mwiroreri wa Jeta TV wi mwega muno hwaini wi wa umuthi ndakugeithia muno muno ni muthenyo ngi mwega na wa magegania ni njuno watithia wega na ngaithia gikurathimite gikunyitoge ni guku kwa Jeta TV na tafarina ni matiruka ma muturire o toria ngwiraga muturire ni uri matiruka maguo wikoragwo umuthi wira ndirondi rucio kabidi wa jiego etha gwa gukombora ono gekora umuthi ni uraheana irio rucio gakora nginya gekoria ni kuheo raheo tondu muturire ni uri matiruka na umuthi uyu ndina mugeni special muno uri ukorwa agitwariria iguru ria matiruka maria magereire me hamwe na nyumba yake wi mwega mugeni wako ndi mwega muno pastor no urore kamera ri ugeithie mwiroreri na ugitwire witago atia nigetha tukirutie hau ni ndamugeithie inyothe hemarito jitago Shamim Valentine waboi wa Jaraba. Wa boi wa Jaraba. Yes. Karibu sana. Ni wa boi wa Jaraba li. Urajaririo rajira muturire ni uri matiruka. Tondu hi ni juu ni ukiwa na kiro ya tafarire no kiuga ona ni no nyende kwira andu uri adane ekora atirukite. Muturire wana korwo hana atia. Muturire ukoragwo ukoragwo rimwe wimwega na rimwe maundu magakorwo me marito no na maundu me marito muno ri twagirirwo tuniku ni kumiriria na kwihoka ngai heruga no waheaga rwa muthuri waku nikigiathire na mbere muthuri wakwa nikurathwa rathirwo ni mikora akiumira wira na rathirwo ngeti ni hau haito ahigurirwo ngeti ni ciana. I have four children, so my two big girls mamu higurira gate ni akorirwo ni mikorata na ingiria ngari na makimuratha ngingo arathiru haha ngingo akoretwa akiuma wira ini kana e akoretwa akiuma wira ini kwari ta tha cigana 9 pm no kuma hauna ni ni da shokiro giumaja tondu ndaikarire ngiona haikarire muno agikaingiria ngari nyumba. So when I da notice ngari ndirira ingira ri giumaja ndakoretwo na ndauma ngakan kuheo my fourth born baby rona daumire kahora ndinyitireire nda nigo ndathire ngikora muthuri wakwa akiaria na three men. No, the only thing I remember daigure mukoromo akimuria tiriri nini unatoa jaribu agethi kugeria kuga nisimu already akirathukio ngiko haya ni nani dono guo ri ngianjia kuga mbu nani makifuata thutha medago nani kundatha ngiingira nyumba na ihenya na ngihingira thiinie after kidogo dagika 10 ri niguo ndaumire nja ngithie ngikora ni ni thakame arauma ngira ciana imwoe mamwingirie ngari then from there ngithi bedroom ngioya the newborn baby kare 2 weeks old ngioya mwana ngimwigirira haha then now I came out of the house ugeja ku drive all the way straight to Aga Khan. Uigireire kana ha. Kana daigireire haha. Kare 2 weeks old. My fourth born. Kare 2 weeks old. Yekaigirira haha. Rugeja gwika atia. Ku drive. Muthuri hindi yo. Muthuri egitigia thutha. Anyitetwo ni ciana. Anyitirirwo ni ciana. Ciana ici cina miaka ta igana. My first born hindi yo ari form 1. Akoretwo igira form 1. Thaa ici ni arikitie university. Then my second born child ari class 5. No ni hakiri na friend also ru tugitwara ngari ri ni hagikinya handu ngiremo ni gutwarithia. So one of the friends, our friends called Kenya, agiuka ri mbere ya kenje gutwarithia ngari. On arrival to Aga Khan hospital ni ndamenyaga haria emergency ndo ikoragwo tondu ndakoretwo hindi ndauma kuo ni ku ndaheriirwo kana ka mwico. So I went and pressed the emergency bell ndakihinya ngengere ya emergency na ndagitari magiuka na ihenya na makigeri makijuria nike ngimera ni kurathwaratho makijuria tagwate ngimera tagwo James Jaraba makimwita James rĩrĩa monire nĩ etĩkarĩ magĩteng'era makĩrehe trolley makĩenjerwo kũ resuscitate from the trolley rĩu makĩmũingĩria kũu thĩiniĩ he now landed in ICU he was in ICU for a long time na nĩ ndirikanaga ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ out of condition ĩno yake rĩ 99% matimĩkaga only 1% survives niĩ nderire Dr. Mbati atĩrĩrĩ ũyũ wakwa e in that 1% makijira amin de neko nekeria dein denial state no ni death kirie ngai makimoya na makimutwara ICU na ku niko datu ile na kana gakwa aikarire ihinda riga na te ICU ikarire about 4 weeks wiki nya yes. Isiyo ne mweli actually ona they had most people had given up and ni hakwa de gide ugire dihukua goro
de no kaga mushi de karaga garine na kana kauga kwa kanini gathi muthenya gakogithia gacoka gacoka ICU tondu ndungigirire ICU muthuri wakwa tari ho kogo ne thi oko moka kumuona ri mugoikara hu kinya nyume garine ru njoke nigetha tuingire na inwe na tuingirago andu eri so andu ingine ma give it up ni dia give it up no ni drari kana kigo ke mudaturaga njirete ngai atiriri ni ndire ready gutigo ndi mutumia wa ndigwa thaici gacoka garirikania ngai Ezekiel 37 kiria the valley of dry bones na ngera ngai ogu wekire mahinde mau muoyo ona uyu wakwa muikire tu muoyo ngai na ngaririra ngai I was praying and fasting na ni hede dakoretwo ndaheo kana wow ni rugano ruina kieha kiingi muno muno mwiroreri wa Jeta TV utumia gukorwo muciire wa wiki igiri na orohinde yo muthuri we agacokaga korwo ni arathona niwe uramaheyaga irio ni uramateithagia na riu ni admito ICU ihinda ria mweri mugima thina mbere na kunyandikira thini wa 0701 171717 na wanyandikira ujire waitagwa atia na urandika kumaku na ni gukorwo ngithoma message yaku ihinda ritari kunene reke twambe tucoke twarikia wonjoria.